Tariki ni 18 mweri-ini wa 11 mwaka wa 2025 amukira ngethi cia kumwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri thiini wa itoka cia bururi ona nja wa itoka cia bururi uyu wa Kenya. Tabarĩra ĩyo yuma ho iguterefagwo ni Muriuki wa Mucokia uge waku iria gukinyagira o muthenya wa Jumatatu nginyagia wa Juma. Na umuthi ndi metha-ini ya mohoro ni njitagwo Ikuwa wa Mboci nigetha korwo tukirora maria maragethi na mbere na rikana no waranirie na ithuĩ kuhitukira namba itu nguhe niyo 2288 na oho mitambo yothe ya ukinyaniria Inooro TV na wathi kuria Facebook ona kuo turi okuo. Indi mbere ya twambiriirie reke twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro miaraho. Ateti kuhungura matura ma mbere ya rũgongo kwarĩra ndama cia gĩthurano kĩnini mwena ũcio. Na tutingeli new contract todo nginya marwa maitu na mandiketwa in bold ate ni mwaka omwe peke yake na kuma hau uguo toko tukidisobey the court order, and we are country that force the regulation and the what you call the rule of law, and we not allow that one. Tutigwetekira arutani a JSS kururuga na magitetia thirikari ni kwaga kumandika wira wa gutura. Andũ a nyũmba ĩmwe Karibaribi Thika gũtara hathara ya mwaki. Na mũingĩ wa Kĩamũrũ Nyĩrĩ taũni kũgurwo nĩ rũitĩki nditimũrano-inĩ ya gũkinyĩra ũteithio ũrĩa makinyĩirio nĩ atongoria. Gunjite ogeni yoringe mohoro-ini ma Inooro miaraho. Na tukiambiriria ni ati thiko ya keri kirumaniririo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na mbuto yake ni marokete kuhungura matura-ini muciĩ kwa muciĩ mbere ya rũgongo rita rĩrĩ magĩtuĩkania wodi ya Nthawa. Kũrĩ guothe mahĩtũkĩire mararĩrĩria aikari ĩmwe kwa ĩmwe na kũmahoya tarĩki 27 magathura mũhũranĩri wa kiama kia DP Newton Karish ta mũmbunge wao. Wangui wa Mwangi no aratuhingurira mohoro ma Inooro miaraho. Maharorokete kuma ngari iguru mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na mbuto yake matwarithitie kambeini cia kuhungura matura-ini maguru rucini rwa muthenya wa keri gicigo-ini kiria gituikite kiharo kia uteti wa guthima na icoka kia mbere ya rũgongo. Mategũte mweke maranĩirie na aria othe macemanitie nao mihango-ini ya mathaa ma rucini na kuoya mweke uyu kuhoera muhuranĩri wa kiama kia DP Newton Karish kura. Karibu sana umuikaria ginyanya na mtu kabisa kabisa. Uko free. Wewe free. Wewe igane ile bwana wanyu kweli. Tutingetekera. Mutingetekera. Ngayamura ndibera mwe. Amwe ya aikari makihotwo nĩ gĩkeno gĩa kuonana imwe kwa imwe na atongoria arĩa matũraga monagĩra kũraihu makĩhungura matura-inĩ mao. Oni Mr. Gachagua. Welcome. I'm here. Mimi sijawahi kuona live. Unaona vizuri? Gachagua na timu yake mahũrĩte kambi gũkũ mbere ya rũgongo kũhũrĩra Newton Karish Defema kiuga nĩ meharĩirie gũkinya ituri ciothe cia gĩcigo gĩkĩ kũiguithia aikari. Na tunjawahi ona kitu kama hii. Hii ni maajabu mbele. Niko hapa. Uko hapa? Fanya tukamate na mikono yote. Ũrugarĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa ũmbunge gũkũ mbere ya rũgongo nĩ hĩndĩ wakĩrĩirie o mwena ũkĩgeria kũiguithia aikari mũrurumo-inĩ ũyũ wa mũthia mbere ya mũthenya wa gĩthurano tarĩki 27. Tukĩgire terezo ũguo tũkĩthiũrũrũka. Tukĩhoyagĩra Karish kura. Twaigua twatatuga tũingĩre mũciĩ. Karibu sana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi. Na tũgĩtigana nĩ riboti ĩyo nĩ atĩ ambunge kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na wa gũtwara bũrũri na mbere na kuona atĩ marahunjia ũteti wa njatũkano. Maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makĩria gĩthurano-inĩ kĩnini gĩũkĩte. Francis Garuya arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Abunge kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro makĩerekeria mĩgwĩ yao kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua makiuga ndarĩ na mũbango wa ũguni kũrĩ mũingĩ. Tunazunguka anasema tumeingia kusikiza crowd.
wewe unaingia kusikiza ground na uyaieleza ulikuwa unafanya nini miaka miwili. Makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya mũhuro, atongoria aya nĩmoritie mũingĩ gwĩthema na ũteti wa mũng'ethanĩro, kuona nĩ wa kũrehe ngayũkano kũrĩ mũingĩ. Wengine wakapatiwa nafasi kama naibu wa rais, lakini mtu akitembea kona yote ya taifa hili anaenda anasema sijui nimetumwa na watu wa mlima, pokeeni salamu ya watu wa mlima. Afikiria kwamba wananchi wote wa taifa hili walimchagua. Oho no mokireire aria manakorwo thirikari-inĩ, kuona hatirĩ ũndũ wa bata mekire kũrĩ mũingĩ rĩrĩa marĩ na ũhoti. Hao watu wakiulizwa kile ambacho wamefanya katika Meru hii, kuna kitu ambacho kinaweza patikana? Na wamekaa katika serikali kwa miaka miwili. Nimeranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makĩria gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Tumesema tutaunga His Excellency the President William Samoei Ruto mkono, tutamsapoti mpaka tuone atamemaliza tamu yake. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtagwo Francis Garoya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ athĩte ya bunge gwatha minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gwĩkinyia nyũmba-inĩ ya icirĩro gũtarĩria ciĩgiĩ wĩgucia wa ũheani wa ibandĩ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri. Wetangula augĩte aikari a kaunti ici magĩrĩire nĩ kũheo ibandĩ ta Akenya arĩa angĩ kũndũ gũtarĩ gũthũrimwo thutha wa president gwathana ũthũrimi wa aikari weherio mbere yao mahetwo ibandĩ. Atongoria kaunti-inĩ cia Garissa, Wajir, Mandera na Marsabit maugĩte ona thengia wa ũthũrimi kweherio ibandĩ ikoretwo ikioya ihinda iraya ingĩkauma na kũmwe itirakoretwo ona itikoretwo ikiuma. Wetangula arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Garissa hĩndĩ ya mũcemanio wa kambeini akĩhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa ndini ya Fafi wa kĩama gĩake kĩa Ford Kenya. There is another thing that is a hurdle. They call it validation in Nairobi. There is no production of IDs from Northern Kenya. So we are asking, when are we getting the IDs? Vetting has been removed. The IDs are not coming back. Who is this sabotaging His Excellency the President? Why is production a problem? Something must be done about the production of IDs, Your Excellency. Rais alitoa amri na tukakubaliana kule bunge kwamba Mkenya yeyote akienda kupata kipande hapa Northern Kenya na kwingine hakuna masharti yeyote na hakuna malipo. Tumeambiwa masharti haiko, lakini vipande inachelewa kuja. Mimi naenda kuita kwa bunge au wabunge wetu mheshimiwa ambaye anasimamia vipande Kipchumba Murkomen akuje tumueleze, ahakikishe kila mtu akiandikisha kipande isichukue zaidi ya wiki 2 kipande kufika hapa. Na hao wabunge wetu wote nitawaitia Murkomen next week ili mumuulize maswali mbele yangu aweze kusaidia wananchi vile wananchi wanasaidia kwingine. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũheani wa ibandĩ nĩ atĩ bamĩrĩ imwe itũũra-inĩ ĩrĩa Karibaribi Thika ĩtigĩtwo ĩtarĩ ona kĩ thutha wa mwaki gũcina nyũmba yao hwaĩ wa ira. Scholastica Wanjiru mwene mũciĩ ũyũ augĩte ndanahota gũkũũrana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ amwe ararĩ kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ na kuona atĩ mwaki ũratuthũkire ciana irĩ toro ĩndĩ nĩ marahonokirio. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩte mwena ũcio na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Mutino wa mwaki uri urahanikire mathaini ma hwaini itũũra-inĩ rĩa Karibaribi Thika nĩguo tigĩte bamĩrĩ ĩno ĩrĩ magomano-inĩ ma njĩra thutha wa kũhĩrwo nĩ indo ciao ciothe. Nĩguo ngorie nyũmba yakwa ihũrĩte mwaki ndogo ndamba ndaingĩra kũria mwana eku mwana ndaingĩra nyũmba ngĩitagwo nĩ ndogo ya mwaki ndamwaga na akira na nyũmba ihũrĩte mwaki na nĩkũrakana mwana ndamuona handũ ehithĩte gakona-inĩ arigĩtwo nĩ gwa kumĩra. Ngai nĩ andeithire na ndahota kũmũruta ndamũruta na nja na twauma ndamera tuge mbu na tũhingũre ngĩti na twageria kũhoria mwaki twaremwo neighbors moka na matũteithĩrĩria.
Mwene mucio augite gutire kindu marahotire guthara amu mwaki uyu ni uratambire na ihenya na kumacinira indo ciothe. Nyuma ngoigwa ajera arona mwaki kwa my sister. Joire motorbike iria yuma hakuhi yandehe nginya haha no de faraine ne nguhuragira mainisi thimo arutaga wira wathi wasco. Ndamwira agerie kana no ahote kunyita andu a fire no kwa munyaka mwega he mundu kumahurire na ma respond na moka ngikinya nao makinya na mageria kuhoria mwaki. Thimo mwaki kuma Thika ni marikinyirie na guteithiriria kuhoria mwaki ucio. Moto ni marespondire wega matina cererwo no although ni magaitirwo kahinda gathiangite tondu reciria ria kumeta riukire rita tondu twambire kugeria kuhoria koguo ko ni tukomerita gatene hatingikinyire kahinda tagaka. Gwokire uguo family no riu irakaira andu a wendi mwega marugame nao na kumateithiriria gucokereria muturire wao amu no hindi marakoretwo maingira nyumba ino. Ni ndakehirwo ni nyumba ni ndahirwo ni indo ciothe ona ndire na nguo ndire na kindu igikira tiga nguo ino njikirite. Riu nie ndakaira andu a wendi mwega atongoria itu ndamuthaitha muke mwitike mbwino yakwa ndakaira gavana witu wa Matangi ndakaira Arisi we mutumia tani ukaundeithiririe ndire kindu ndigitwo nakio. Grifotra Inoro TV kuma Kalifalifi Thika ni njitagwo Wero wa Mwangi. Gikundi kia arutani ya junior secondary kuma kaunti ya Laikipia ni maruruganite magiukirira thirikari ni kumatirika wandikani-ini. Arutani aya maugite thirikari ndironania waragania uria Peter Mwangi aratariria. Arutani ya junior secondary kuma kaunti ya Laikipia ni mateanirio miario ya President William Ruto iria eriga kurekereria kiuga ni mekwambatirio ngathi thutha wa ihinda ria miaka iri. Of the pronunciation and the remarks that was being made by our able president, I was worried that the same president who prioritizes education is the same president who is coming up to punch in turns. Tweranĩire atĩ nĩ contract nake njuge ũguo tũrerirwo atĩ andĩkĩte kĩrĩa arimũ 100,000 aca andĩkĩtwo arimũ 56,000 ithuĩ tũtiandĩkĩtwo ithuĩ tũrĩ under contract rĩu twandĩkwo nĩguo ũkinyia 76,000. We signed a contract worth 12 months only, not to 24 months. Tunajua 24 ni 24, 12 ni 12. Sisi mkataba ambao tulipewa ulikuwa miezi 12 na hiyo ingine hatujui. Makiaria mari tauni-ini ya Nyahururu arutani aya maratetia thirikari makiuga ona mushara uria maraheo ndungi mahotithia kuhingia mabataro mao makiongerera ati ona mirutire yao ya wira no miritu. Marenda thirikari ithikiririe makaya mao o ndumwe na kugacithia mirutire yao ya wira. At this moment we are receiving 17,000. 17,000 is a big joke for a teacher who went through education, who went through a degree, who went through all qualifications to acquire and attain a TSC number. Mogus power ugo kiro kia turaheo ri twaheo kindu gitari kiende na nginya gutire allowances andu acio maheagwo eigana 17k Mogus power na tutingeri new contract tondu nginya marua maitu na mandikitwo in bold ate ni mwaka omwe peke yake na kuma hau uguo toko tukidisobey the court order and we are country that follows the regulation and the what you call the rule of law and we not allow that one tutigwetekira uguo no njurie thirikari no itu rehe bilioni iria yeranĩire thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ bilioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke na nĩgetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Arutani aya marari kuoya bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Ino ni miario nyititwo mbaru ni kiama kia arutani a secondary KUPPET ruhonge rwa Laikipia makiuga no meguthie na mbere na gutetia thirikari nginya riria ikakinyariria wendi wao. Grifotra Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.
tukiuma kaunti-ini ya Laikipia tuthiginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria atongoria matiganite kaunti-ini ino ni matetetie thirikari ya kaunti iyo iguru ria kiria maugite ni kwiyethera ngumo na tafarira cia bunge. Moritie muingi guikia kabiru kinyaniria wa tafarira ciothe cia ukuria niguo o mutongoria agathurwo kuringana na wira wake. Simon Gure ari na ripoti ino makiria. Makiaria hindi ya mihango ya kuheana irio mwena wa Magumu Kinangofu, atongoria cio aria ni hamwe na mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku na mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugite atongoria a thirikari ya kaunti ya Nyandarua mabatie kuruta wira uria uri wao no ti gucuhirira tafarira cia thirikari nene iria moe wega cithingatitwo ni ambunge. No kawira wothe ndaruta angi magoka makombirira hau makauga nio mararutire acio ndiraigua mukiuga mabati gwakaira ECD mumeru maruta wira wao makire ciana citu ECD nie kuria ndirekira rami na kuria ndirekira thitima na kuria turetha colleges ta KMTC na university to maundu mau ni ma national government mundu ahinge their big todo wira ni wekaine o mundu wira uria bati gwika atia. Maheanite muhiano wa tafarira cia gwikira barabara citiganite cia tauni ya Engineer Rami o hamwe na waki wa thoko ta imwe cia tafarira iria mahuraniire kuma kuri thirikari nene makiuga ni undu uri na kieha kuona ati irathi nyingi cia Nathari kaunti-ini ya Nyandarua ni njambi coku na oho gutikoretwo na maabitha gutangikira mogwati kaunti-ini iyo. Nithu turaina uhoro wa mai thitima thoko citu nako no Ngai nĩ Ngai atĩ nĩ tũrakĩrwo thoko ihinda rĩrĩ. Tarĩ tũrarehire kula cia iria marahanyũka kuga nĩo. Niĩ reke ngwĩre nginya thoni cia igoto matirĩ. Mheshimiwa hena kaũndũ simple. Ĩno nĩ rami. Andũ arĩa maikaraga mwena ũrĩa nĩ harabatara Nathari. Tondũ ciana nini tingĩkiraga rami ĩno. Kaũndũ simple Nathari harĩa tugũkĩra rami harĩa. Andũ arĩa makĩrwo Nathari. Mũndũ mbeca nginya ciana thĩ ndoĩ nĩ cigana. Ciana cia cukuru ndoĩ nĩ cigana. Nginya ũcũrũ nĩ anyuire mbeca cia ũcũrũ. Irathi tagĩ. Ukiri uguo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thingatitwo itigirira ni andika wira athambiri ya kuhonokia andu riria kuri na mogwati ma kugwa ndemu-ini ona kana njũĩ-inĩ kuona mwĩrĩ wa mwanake wa miaka 20 uria wagũire ndemu-inĩ ya Ndugire mwena wa Olkalau kuri muthenya wa gatano kiumia githiru urarutirwo muthenya wa ira thutha wa wabici ya mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua kurugamirira ngarama ya athambiri kuma kaunti ya Naikuru. Ni matrain anake aitu kudaivu twina ciana nyingi muno itari wira na the only need marihirwo cukuru na ciana icio ciathie cia trainwo kudaivu ciguteithio nginya guthima mwaki. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ngatho Simon Gure. Na tugithina mbere ni ati atongoria matiganite aria megiritanagia na thirikari makoretwo magitabania mihango ya kuhura muingi na ikundi njeki kumira kwa ikari na njira nene kwamukira uteithio wa irio alikionereria kia mathina maria makoretwo mangetheire miaraho ya umuthi. Mihango ino igitafanio itura-ini iria kia Muiru no gikundi kinene kia aria megwikinyitie makinuka ngoro iri nyinamu kuona macungiriirio kungania ruitiki thutha wa mboco na mucere iria megutanyitwo kuinuka nacio guitika thi. Theuri wa Mbogo ari na uhoro uyu makiria. Muingi matura-ini guku bururi-ini makoretwo magitindikwo ni kwambatira gwa thogora wa muturire undu uria ucungagiriria aingi kwiyumiria riria atongoria aria megiritanagia na thirikari matabania ciikaro cia kuhura muingi njeki na kirigiriro gia kuinuka na kindu mangiruga. Turamuteka ni turamutwarithia uria kwagirire. Igongona-ini ria umuthi ria kuhura muingi njeki mwena wa Kiamũirũ gicigo-ini kia mbunge kia Nyeri tauni nithirire na maithori na thoni thutha wa muingi gutharana kiria kiuma ho. Thoni, mmekuwa ndani ya serikali, mumefaidika, maneno imekuwa mzuri. Nilisikia ka propaganda mali ati mnataka kutoka kwa serikali. Tora mete 570 na haria oneka hatina thie wega ri gutikage haro jerwo ni gucaria ya kuyuririria muthia aria matanakinyirwo ni irio ici iria iheanagwo ni atongoria aria maumagaruto thutha manjirie kungania ruitiki thutha mwihoko wao kurengeka. Giko giki gia kungania mucere na mboco iria maroneka makiungania alikionereria kia mathina maria mari na family nyingi matura-ini.
andũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ thirikari ya bũrũri wa Germany ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki ũrĩmi wa kũhũthĩra maĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ng'aragu kũrĩ arĩmi 250 kuma Ndekia Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga magunĩkĩte na mũbango ũyũ. Tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra 24 cia maĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa tabarĩra 9 irĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya bũrũri-inĩ wa Germany ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene hamwe na bengi ya Equity na mũigana wa ciringi mirioni 375. Njenga wa Wambui nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Mũgũnda-inĩ wa Daniel Muriuki itũra rĩa Gacatha Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga nĩguo minista wa maĩ Eric Mugaa atongoretie maabitha a thirikari hamwe na nyiti itemi kunyabara tabarĩra ya ũrĩmi wa maĩ ma Kandeki. Government of Kenya through roni ya mahetwo ni KFW ikahe mkulima 50% of the funding, then hena 10% erutetwo ni murimi na 40% ukahe roni ni Equity Bank. The progress that was made due to the irrigation scheme that we financed with funds from KFW and Equity Bank, but also, and this is important, the farmers are also chipping in their cooperatives and they are stakeholders in this project. And broadly, this is an example to farmers of the journey ahead of us, moving from rain-fed agriculture to irrigation-based agriculture in our effort to make agriculture sustainable and commercially viable. Maĩ ma tabarĩra ĩno maumĩte rũĩ rwa Nyamĩndĩ kũrĩa arĩmi makĩria ma 250 magunĩkĩte na maĩ ma kũrĩma. Project apart from just kũrĩma nĩ project mararĩma nĩguo mendie na ikorwo nĩ project ĩramahe maguno mega. So on a good yield, on a good season per harvest, he says he can, having input around 150-200,000, he can do around 1 million Kenya shillings. Daniel Muriuki nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno na gũkorwo na baita nene harĩ ũrĩmi wake wa nyanya na mĩciri. Why do I say this Kandeki is key to success? This is because if we are using this Kandeki water, it is likely to save us close to 20,000 because we are not involving a lot of people, machinery, because we just tap the water and bring it with us here. Akĩaria mũgũnda-inĩ ũyũ, minista wa maĩ Eric Mugaa augĩte kũrĩ na tabarĩra 24 cia ũrĩmi wa maĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩa Mount Kenya na 9 irĩ kaunti ya Kirinyaga. He has described the water as a source of prosperity. Nimesikia Dr. Mwangi akijoke eti success inamfuata. Anyiti itemi tabarĩra-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity na barothi wa bũrũri wa Germany magĩkinyĩrĩria bata wa kũnyitĩrĩra arĩmi matũũra-inĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio wa kĩmbeca. I'm glad that with the support of the World Bank and the government of Kenya will be scaling this project to cover over 200 irrigation schemes, and this is the future of agriculture in our country. I'm using this project also to learn how to implement and to see the concrete effects on the ground and then expand it also to other parts of Kenya. Gerifotera Inooro TV jitagwo Njenga Wambui. Na riboti ya Njenga Wambui nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria. Ĩndĩ twacokereria mwĩroreri tũrĩ na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho, nĩ ngũcokeria Inooro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ gũtũnoragwo nĩ Inooro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inooro TV. Ushinde
Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Nike wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere dayari. Togora brotisha fahali homeschool ya Juja family. Ii no athira kuya taito. Tado ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tado na twarekia kuri hari. Ndanini rio na wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena brote Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga moviere kuhotha. Kwina mai thitiwa na mashukuru. Hora thimo 0704-000-111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Fahari Homes Materezeli Metakanyo. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Jehovah ne moreithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inyore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*414#. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o matari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. na ngonyitageni o ringi mwiroreri wa Inoro TV niguo tukorwo tugithi na mbere na maria tukuhaririirie. Munini wa gavana wa kaunti ya Laikipia Ruben Kamuri ni arutite mukana mururu kuri ma minister na aruti wira a thirikari ya kaunti ya Laikipia aria marerikana makoretwo magondereire wira-ini wao wa kuheana motungata ta matari makinyaniru kuri muingi. Akiaria ari tauni-ini ya Nanyuki, Kamuri ugite ni kieha kuona atongoria aria mathurirwo gutungatira muingi
maratinda makiriuga matũra-inĩ gũtabania kambeini cia mwaka wa 2027 handũ ha gũikara wabici-inĩ ciao gũtungatĩra mũingĩ. Na nĩkĩugĩte nĩ makũrũgũria mũbango wa gũthũrima mũrutĩre wĩra wa atongoria a kaunti ĩno. Mũkana ũyũ wa Kamũrĩ ũkĩte rĩrĩ aikari a kaunti ĩyo makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa atongoria ao kwambĩrĩria kambeini cia tene na kwaga kũmahingĩria ciĩranĩro itiganĩte ta tabarĩra cia ũthii wa nambere. Ambao tumepea kazi kushinda hapo hao ni kuzurula kaunti, kuzurula wakijifanya sijui kama ni PA ama ile kazi ambao walipewa hata kwa ofisi hawezi patikana hata kidogo. In the name wanafanyia kazi Wanalaikipia. We have been given a clear role. Kazi ya governor inajulikana ni kazi gani, kazi ya deputy governor inajulikana ni kazi gani, na hizo ofisi zingine zinajulikana kazi zao wazi na kwa uzima. The standing warning is tulipewa kazi na Wanalaikipia tuwafanyie kazi ya healthcare, tufanyie kazi ya food security, maneno ya wealth creation, youth empowerment. Wakati tulipewa hiyo kazi mimi na Governor Joshua Irongo na Ruben Kamuri Ngatia waweze kufanya kazi ya Wanalaikipia. Lakini wale ambao wanaanza kujipea kazi ambazo hawakupewa ama wanajipendekeza kwa kazi ambazo haziko, I'm only telling them go back to their offices, do your respective kazi, atiza hata hiyo ofisi watu wakienda waweze kupata services. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ mũingĩ mwena wa Kieni nĩ ũkenereire itua rĩa igoti inene rĩa Nyeri thutha wa gũtuithania cira ũrĩa ũkoretwo kuo wa no mwene tabarĩra ya maĩ ya mũtitũ ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 12 mĩhĩtũku yatuirwo ya andũ kĩũmbe. Mũcirithania wa igoti inene rĩa Nyeri Justin Dennis Kizito o Magare niwe ũkinyanĩirie itua rĩu akiuga ũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa tabarĩra ĩyo na ĩrĩa macenjete nĩ gũtuĩka kambuni ya andũ kĩũmbe mekĩte ũguo mũgarũ na watho. Oho akĩongerera kuuga ũthuthuria nĩ ũbatiĩ gwĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra mbeca iria ingĩkorwo ciũnganĩtio mũgarũ na watho icokerio tabarĩra ĩyo ya mũtitũ. Tabarĩra ĩno ya mũtitũ yambĩrĩirio nĩ mũingĩ ũnyitanĩri-inĩ na kanitha wa Catholic rungu rwa Father Philip Romano. Mutitu Water Project Self-Help Group is a legitimate group to run Mutitu Water. In order to cancel the alleged defunct, I put it in quotes, is dismissed. A prayer for general damages lacks merit and is dismissed. I've awarded costs to the self-help group and issued a permanent injunction against Mutitu Water and Company and the agents from dealing with, in any manner whatsoever, with Mutitu Water Project. Jaji niageria kuheana volume uria kambuni igana mbeca iria ciarokotetwo kahinda kau na niauga ni kindu milioni 100 ria 50 kinya milioni 200 cia countwo cioneke kana ni ciathire uria ciagirire tondu niki tondu ni mekire maundu maya na njira ya ngungo gwika na ngungo ni kuga mari na nia hihi ya gwika mugaru no uria wega uria andu mangikorwo makienda. Mutitu Water and Sanitation Company iroete mai macio kuma o 2010 kana kuma hinda riria riothe riramoire ni ibatie ku account na gucokia mbeca iria ciothe monganirie hindi iria mararanaga kana maria mararumagirira mai macio. Ni ndakena nginya nguiguite kurira igoti-ini nguiguite ni gikeno tondu ni ndathiite ngakinya handu ngarigwo ndagirire mai githaka njoke mathie o uguo na nikio ni ndirutagira handu hothe twetwo mucema. Na tũgĩkinya riboti ĩyo nĩ atĩ mũingĩ wa itũra rĩa Sunrise gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũcakaĩire thirikari kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũndũ ũmwe na kĩrĩa magwetete ta ũtheo wa maabitha a borithi kũhĩkana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ itũra-inĩ rĩao. Marĩtie ici hĩndĩ ya mathiko ma Jeremia Macharia kahĩĩ ka mĩaka 14 karĩa koragirwo nĩ andũ matarĩ maramenyekana kiumia kĩmwe gĩthiru ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria.
Mugunda-inĩ wa Kaburi ka mũingĩ taũni-inĩ ya Njoro gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwenyezi Mungu akaweze kuwabariki. Nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Jeremia Macharia wa mĩaka 14 ĩtirihĩirwo kũgerera igongona rĩa mathiko. Mwaria thutha wongia gĩcakaya nĩ ngero ĩrĩa mwana ũyũ atũngirio kiumia gĩthiru. Tumekuwa na uchungu sana kwa ajili ya kifo cha mtoto huyu mdogo ambaye alikuwa amemaliza mtihani wake akigojea kuweza kuingia katika shule ya upili. Maundu tangĩtĩkia mundu mugimari no kiuge nĩ mbeca mutunyanĩte kana mukina maundu murorania mwana munini ri muonania ki. Kwa hivyo hao vijana wanavuta bangi na hiyo vitu wanatumia, waache hiyo utoto na tutahangaishana na hii watu. Kinauma sana kwa sababu hastahili kufa na njia hiyo. Macharia arakoretwo ikarĩra kĩgeranio kĩa grade ya 6 na ambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya kũragwo kĩnyamũ. Sikia vizuri sana nyinyi administration. Saa hizi hao askari walikuja hapo wakiwa walevi. Na hatuwezi kubali askari mlevi atulinde. Sasa hao askari tumewapatia 7 days. Tumewapatia siku ngapi? Within 7 days kama hiyo police station ya hapo ama hiyo police post ya hapo Sunrise itaendelea kukua na hao askari, sisi tutaenda kuifunga. Kifo cha huyu mtoto ndio cha mwisho sisi kama wakaaji wa Njoro. Na nakuambia na nakuomba OCS tukimaliza hii mazishi akuwa ameenda. Mũingĩ ũgĩkomithia ikero cierĩ cia thirikari nĩ ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Sunrise kuona Macharia ararĩ mũndũ wa gatano kũragwo rungu rwa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Twĩna anake ona ithuĩ tũrĩ anake tũtirĩ tũrakũra no tũtigwĩtĩkĩra ona hanini mwana ũngĩ akue na njĩra ĩyo. Ngai nĩ agatũcirithia cira mũnene mũno angĩkorwo ithuĩ tũrĩ athuri ciana irogagwo tũgakira. Ũguo thigari OCS OSPD andũ acio no nginya tũcemanie nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Atumia na airĩtu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩtwo gũthia clinic rĩrĩa mohanda nĩgetha magathũrimwo na gũthomithio mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩria kũgĩa ciana mĩeri 9 ĩtarĩ mĩkinyu. Nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha wa ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa gũthaitĩra ciana iria gũciarwo mĩeri 9 ĩtarĩ mĩkinyu. Victor Kinothia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthĩ wa kĩbũrũri wa gũthaitĩra atumia matikagĩage ciana itakinyĩtie mĩeri 9 nĩguo World Prematurity Day ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩnyitanĩra na kaunti. Kuringana na Irene Mucheru wa abitha munene ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrigitani wa ciana Murang'a gatagatĩ ga ciana 20 nginya 30 nĩ iciaragwo ihinda rĩrĩa itarĩ ikinyuo mweri. Oroho no atarĩirie imwe cia itũmi iria icũngagĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ gũkũ agĩtara atumia. He bata mũno na nĩ twadvaisaga actually na ũtũrauga ũhoro wa mutumia wothe mũritũ Murang'a nĩ tũrama request atĩ mũndũ akorwo agĩthiĩ kliniki maita 8 harĩ mĩeri ĩyo 9 ohete nda. Maũndũ maingĩ marĩa matumaga mutumia mwana wake agĩo atakinyĩtio ihinda maingĩ ma mokoro no moneke tene mamenyeke tene no magirirĩrĩke. Koguo nĩ tugaga matumia mambĩrĩrie clinic tene ona kũngĩhoteteka wambĩrĩrie clinic o rĩrĩa wambia kwĩbanga kũgĩa nda. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩtarĩrio ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. We had several tactics to address this problem. Number one is we started with what we call maternal support program. We are giving a mama key to a child who is now, let's say, 1. Ndũmĩrĩri ya Eden Duale ithometwo nĩ ndagĩtarĩ Nazira Ganantra. A national mentorship package for newborn care, a low-dose, high-frequency model to build frontline skills within routine services. And number 3, national norms and standards for newborn care. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tũgĩtigana na icio cia Victor Kinothia nĩ atĩ amemba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa Kikonyokie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro
mamukirite marwa ma allotment maria mahitukitio ni thirikari ya Kajiado. Mugunda uyu na uria ni wa eka 2,800 ukoretwo ukigucanirio ni miahu iri kwa ihinda na nginyagia riu umetereire matua ma igoti Januari ya mwaka ukite wa 2026. Wacuka wa Kiarie ari na uhoro uyu makiria. Mucemanio uria uhaririirio gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mugunda wa Kikonyokie urehete hamwe amemba mwahumwe na uria utongoragio ni Moses Ole Palantai, na muoroto waguo ari wa kuhe amemba ya marua ma allotment maria mahitukitio ni thirikari ya Kajiado. Palantai augite mahuthirite njira ya waragania, akiuga mari na marua 4,600 na o mumemba ekwamukira eka imwe na angi nuthu eka kuringana na mufango wa thirikari ya county. Wale residents wako hapa, kila mtu atapata title yake ya 1 acre each. Kuna wale ambayo wako chini, ambaye vile plans ilivyoenda iligawa shamba yao 1 acre to 2 parcels ya half kwa sababu ya vile plans na ile amri ya plans na nini ya planning iko, tukapatia both of them ikiwa with different numbers lakini sinashikana. Augete egukuruhania nginya amemba mwahure ungi na oho akaruta mukana wa thiku 7 kuri aria matekuigira marua mao. I have not sidelined anybody here. I have given everybody where they are residing, where his house is, where his home is. I have given him that 1 acre. And I'm giving them a warning. If they are not coming to collect at wherever I am, their letters of allotment in a week's time, 7 days from today, I will tear them off and I will look for other members and I will allocate these other members to those places where they are. Ni mufango utugiritio ni amemba makiuga maraikaraga na wagagu no riu ni magia na ihumuka. I'm very much proud to have it. And I want the whole Kenya and the Kajiado County and whoever who has been issuing the days of overnight to know that I've received it daytime. I think this noon. Proud to say I've received it at noon. Hizi allotment letters tumepewa leo na hizi ndio tunajua ndio njia ya kuongoza 31 mwezi wa Januari. Hivi ma allotment imetokea hivyo. Mahali unaishi ndio shamba lako liko jina lako, pin location yako, namba yako ya simu na mahali haswa unaishi. Kwa hivyo tunashukuru pakubwa. Shira wa mugunda uyu utanyitwo gugatuithanio Januari ya mwaka ukite wa 2026. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikonyokie Kajiado ya Ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kiarie na riboti yo yaku Wacuka niwe ratuhe kanya ga kwamba gũikiria indi twacokereria tukiri ona mangĩ tũgũkorwo tukirikia namo. Ni miaka 10 yomemerekia wihotanire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndi mwandĩki wa mohoro gũkũ